Gĩthurano gĩa gũcagũra andũ atandatũ a kũrũgamĩrĩra ũheani wa rũtha rwa kwendia irabu na nduka cia njohi mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kĩraihũirwo nĩ mbugĩrĩrio, thirikari ya kaunti na endia njohi makĩorotana nĩ ũndũ wa gĩcanjama kĩu. Thirikari ya Kiambu ĩroiga atĩ endia njohi mararehete andũ ao mathurwo na mathurane nĩguo magathĩkĩrwo andũ mangĩmenderera. No endia njohi makĩnyũrũria uge wa thirikari ya Kiambu moigĩte atĩ Waititũ akĩhũthĩra ma MCA atano a Kikuyu mararĩ na marĩtwa ma andũ arĩa marendaga maheo wĩra ũcio ona mbere ya ithurano. Mbĩtĩka ĩno nĩ rũrenda rwa gũkinyithia thĩ watho wa Waititũ wa kũhũrana na njohi mwena wa Kiambu no ũgatuthũra mawoni ngũrani. Mwena wa Kĩbicoi gĩa Komothai kũrĩa ũnyui wa njohi ũkoragwo ũkĩrĩtie njano, anake, athuri na atumia no gũkumia watho ũyũ mwerũ nĩ ũrĩa marauga ũmateithĩtie. Gũkũ nĩ tũratoretio nĩ njohi mũno, especially ta niĩ ndĩrarĩ na ciana ithatũ na nĩ irahanĩte ta ingĩharagana mũciĩ nĩ ũndũ wa kiugo njohi. No kuma thirikari ya gavana Waititũ yaingĩra, Ngai nĩ ekĩte manene. Ndanyua njohi ngamaruma, ngameta nginya magui, no rĩu akenaga ona hwaĩ-inĩ araheire gatheri na gathani nĩko kandairie. Ĩĩ na kwaca gagũtherũkio. No mũbango ũyũ ũihũire ciũria nyingĩ iria irorio na mĩheehũ. Ũtheremetio wondi-inĩ ciothe 60 kũrĩa anake 100 kuma o wondi arĩa marerĩkana mararikĩte njohi-inĩ maraiyũkio nĩ kaunti makaheo irio cia rũcinĩ na ranji o mũthenya na mararuta wĩra wa gũthondeka mĩtaro ya maĩ barabara-inĩ, magatũgũta nyeki na gũtheria ceceni-inĩ itiganĩte cia thirikari na makarĩhwo ciringi 300 kuga atĩ o mũthenya o mũndũ wĩ mũtaratara-inĩ ũyũ arahũthĩra ciringi 400. Andũ 100 kuma o wondi 60 nĩ andũ 6,000 makĩrĩhwo ciringi 400 o mũthenya o mweri iratĩmĩra ciringi mirioni 62 kaunti-inĩ ĩrĩa ũngania wa igoti ũragwa na njĩra nene na gũtarĩ na mũtaratara mũrũmu wa gũthũrima mbeca ici. Ũtanamba kwĩyũria kana maramagucia mamarehere wĩra-inĩ wa gũbiĩka rĩ, twagĩrĩire twĩyũrie at what cost? Can it be audited? Nĩ ĩrabuata procedure iria cia thirikari cia kwandĩka andũ wĩra, tondũ ũngĩthiĩ itũra rĩaku ũrore kana nĩ andũ marutĩtwo njohi-inĩ makarehwo, ũgũkora moete andũ ao makamatwara mawĩra-inĩ mau, mageta andũ ao rebi, no nĩo marethera tũmawĩra kũrĩa. Ene reke njuge andũ aingĩ me irabu matirakenio nĩ wĩra ũyũ, tondũ rĩngĩ nĩ arategetaga mũndũ nĩ ekũmũkora rũcinĩ amũcomore roko na rĩu ndanamuona rũcinĩ. Rĩu ũgathiĩ ona kũu community ũgĩthiĩ na bara nĩ maraiga nĩ tũrathũkia wĩra wa. Kuna wale wanasema ya kwamba hawa vijana wakili